Namba ya andũ arĩa maraumagara kuma Kenya gũthiĩ wĩra mabũrũri-inĩ ma nanja ĩkoretwo ĩgĩcoka thĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andĩkani gũcaria aruti a wĩra mabũrũri-inĩ mangĩ ta Uganda na Tanzania. Those people who are taking this... Kũringana na anyiti itemi hamwe na ngwatanĩro iria irũgamagĩrĩra agent arĩa matwaraga Akenya wĩra mabũrũri-inĩ ma nanja, thirikari ĩkoretwo ĩkĩgathĩka mogarũrũku sekta-inĩ ĩno ĩtekũmakuruhania na kũhĩnga mĩeke ya Akenya aingĩ arĩa marĩ na wendi wa gũthiĩ gũthũkũma. Thirikari no mũhaka yũkĩre, na nĩkĩo tũgũkĩte kũmĩhe mathĩna maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, mokĩre mecirie na ihenya mũno ũrĩa marenda gwĩka nĩgetha andũ aitũ makorwo magĩthiĩ wĩra, tondũ yuthi itũ ndĩrĩ na wĩra ĩratinda gũkũ ĩgĩthiũrũrũka yagĩte mawĩra, no mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ mawĩra mekuo, mawĩra maingĩ. We want to work together so that we come up with ways and means that can facilitate Kenyans. We can shorten the duration that Kenyans take to travel to the host countries to work. Hindi ya GIIKARO gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ya Akenya arĩa marĩ nja ya bũrũri, mateta makoniĩ mĩtaratara na nĩ ihinda rĩigana atĩa rĩbatiĩ kũhũthĩka gũthomithia aruti wĩra arĩa maraumagara gũthiĩ wĩra nja ya bũrũri nĩ meyumĩririe, anyiti itemi makĩregana na ihinda rĩa ciumia 4 rĩrĩa rĩendekithĩtio nĩ rũhonge rwa NITA. Communication ndũngĩthomithia mũndũ mwaka mũgima kana mĩeri 5 ũguo marauga, ikwendekana kĩndũ gĩa gũthomithio 5 days or 5 to 10 days, very simple. Koguo ti gĩthomo kĩraihu, tondũ ũrathomithia mũndũ ũcio skill already nĩoĩ gwĩthamba, nĩoĩ gũthambia nyũmba, nĩoĩ wĩra wa nyũmba, nĩoĩ ũrĩa areka, so mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩtindio hau akĩrutithio wĩra mũnene. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũhĩka mĩhang'o ya kuoya passport, namba nene ya Akenya arĩa makoretwo na matanya ma kumagara gũthiĩ mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja makoretwo makĩoya ihinda rĩa makĩria ya mĩeri 6 gweterera rungu rwa ngarama ya agent arĩa matarĩirie hathara nene ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ. Nĩkĩo kĩratũma tuge process ici ndaihu cieherio, corruption ĩrĩa ĩkuo department-inĩ cia thirikari no nginya yehere, na nĩguo andũ aitũ mahote kuona passport na ihenya, mahote kuona good conduct na ihenya na document iria ingĩ irabatara cia gũthiĩ kũruta wĩra nja wa bũrũri. Thengia ya mĩhĩnga ĩno yothe, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũruti wĩra na ũkũria wa kothi mwanya mwanya Geoffrey Kaituko nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrongoreirie kũgathĩka nĩguo kũgitĩra Akenya kuma kũrĩ tũrĩa nĩme. We must have a system as a nation which tells us the number of Kenyans out there in which country, what they are doing and stuff like that. We're going to introduce a barcode for those who will be legally recruited by licensed agencies, so that at the point of exit, that barcode is shown to the immigration officer. Ndereti ĩno yũkĩte rĩrĩ mbunge ya Senate ĩtanyĩtwo kũmũrĩka rĩendekithia rĩa watho wa Kuramata agent na honge ingĩ iria itwaraga Akenya nja ya bũrũri, rĩendekithia rĩrĩa rĩũkĩrĩirwo nĩ ngwatanĩro ici ikiuga itiakuruhanirio na itiaheirwo mweke wa kwĩitũrũra na kũheana mendekithia mao. It is going to go through processes. It is coming to parliament. It will also go to through public participation. You will have your time to make bring your inputs there. So don't please begin to rubbish it, because now you are even telling us that even this process is not going to help us. Handũ-inĩ ha Kameme TV, titagwo Ngena wa Waduro.